charity nĩ calling nĩ Ngai ũkũhete mũrigo ũcio. Rĩu mũndũ ũtarĩ na mũrigo ũcio rĩ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ ũngĩinaga kĩ out of this. Ti andũ othe makoragwo na ngoro ya gũteithia andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. No mũtumia ũmwe akoretwo akĩyũkia ũhoro ũyũ wa gũteithania na kuga gũtirĩ hĩndĩ egũtigithĩria gũthiĩ na mbere gũteithia. Njĩtagwo Faith Wanja wa Ng'ang'a na nĩ mũthuri wakwa na ndĩ nurse. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athomeire. Makĩria ma ũguo rĩ nĩ ndutaga wĩra wa mũingĩ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ charity gũteithia ana harĩa ingĩhota. Ũteithĩtie ta andũ aigana ũguo? Andũ makoragwo marĩ aingĩ na kũringana na ũteithio ũrĩa marenda na ũrĩa hotaga kũheana. So ingĩtua gwĩka ithabu rĩa andũ arĩa teithĩtie kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ andũ aingĩ. Rĩu ingĩgeria kũma categorize na ũritũ wa maũndũ marĩa ndĩmateithĩtie namo rĩ kũrĩ arĩa mendaga rĩu kwĩ mũndũ ũrenda ũteithio wa school fees, kwĩ ũngĩ wendaga ũteithio wa irio cia kũrĩa, kwĩ ũngĩ wendaga ũteithio wa rĩngĩ na mwana mũrwaru ndaiganĩtie mbeca cia thibitarĩ kana ona ndarĩ cia kũmũtwara. So ithabu nĩ inene no rĩu he marĩa wonaga nĩ maritũ mũno makĩria marĩa rĩngĩ rĩu hoyagwo ũteithio kuma kũrĩ andũ angĩ. No tũtũ tũnini ingĩhota gũteithia rĩ nĩ maingĩ. Ndingĩheana namba tondũ ndingĩonja gũtara rĩu no njoe ihinda inene mũno. Hihi Wanja nĩ ũkoragwo na foundation ĩrĩa ĩmũteithagĩrĩria gũkua resources hamwe nĩgetha akahota gũteithia? Aca ndikoragwo na foundation. Ũrĩa njĩkaga rĩ na ndikoragwo ndorereirie atĩ ũmũthĩ ndĩrathiĩ gũteithia. Nĩ ũndũ ũkaga o rĩmwe ũndũ itabangĩire. So ndikoragwo na foundation na gĩtũmi gĩa gũkorwo itarĩ na foundation rĩ tondũ ndikoragwo ndĩna matanya atĩ he ũndũ ndĩrathiĩ gwĩka wa gũteithia. Nĩ ũndũ ũngoraga ngawoera kuma hau. Tarĩu no njemanie na mwana mũrwaru rĩngĩ ngacemania na kana ngona gatikega. Rĩu ndakoragia ciũria ngaigua thĩna wa mwana ũcio rĩ ngoera kuma hau. So ti ũndũ ngoragwo planĩte na nĩkĩo itarĩ foundation. Yes. Nĩ ũkoretwo ũgĩteithia kwa ihinda iraya na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrahĩra? Nĩ nyonete ciana ciũkĩte kũrĩ niĩ citarĩ na school fees ngahota gũcokanĩrĩria andũ tũkahota kũrĩhĩra mwana ũcio school fees rĩngĩ kuma form 1 nginya form 4. Tarĩu right now ngĩaria nawe he kahĩ ke Kisii High ke form 1 nĩko tũrageria rĩu nĩko ndĩrageria gũcokanĩrĩria mbeca nĩguo akĩhinga cukuru tũkorwo tuonete school fees ya third term. No ti kuga mbeca icio ndinacio. Na rĩu icio ĩrĩa yagĩtrendire mũno social media ya my friend ũrĩa warĩkirie kũhurũka wa drug addiction nĩ ngoretwo na cases tũingĩ twa andũ marenda gũthiĩ rehab na ngahota kwarĩria andũ na makatũhe mbeca na tũgakĩmatwara rehab na mũndũ akaima rehab na akorwo mũndũ mwega in the society. Thĩinĩ wa kũrĩa guothe ũteithĩtie rĩ hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wakũhutirie mũno? Ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mũno rĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ wa mũico. Ũndũ ũrĩa ndĩrekire wa thutha mũno makĩria nĩ gũcera cukuru. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ wĩra ngĩcemania na kana gakĩrĩra ngĩkoria nĩkĩ gakĩnjĩra nĩ mami wao ndanakahe ciringi 50 cia gũthiĩ kũrĩha ranji. Ngĩkoria na rĩu 50 no rĩ nĩ ya kũrĩha irio cia o mũthenya kana nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ cia mweri mũgima. Ngĩũria mwana ũyũ rĩ tũneaga ciringi 50 cia mweri mũgima rĩ na ũrĩa ndakarorie nĩ ta kamũndũ kerĩtwo ũkĩra ũthiĩ. Mwana ũcio ndethambĩte arĩ na maratero ũkona mwana ũcio ndarĩte breakfast. So ngĩkanengera ciringi 50 ngĩkĩra thiĩ cukuru ũrĩhe. Rĩrĩa ndathire nĩ ndaiguire ũhoro ũcio wahutia mũno. So ndahotire gũcokanĩria andũ tukihota kugura uniforms pia igana rĩa 50. Na utu pesa tũrĩa twatigarire rĩ
andu aria ndamobilizite ri nitwahotire kugura makonia maigana ona ma mucere na mboco na tugitwara cukuru. Gutire wira utari miambato na maikuruko. Hihi ni miambato iriku ukoretwo ugicemania nayo? Ugiteithia ri undilaga na andu aingi na niguo nyone uteithio ndirahota ri hoyaga andu makandeithiriria na kumahoya ni kumahoya mbeca. So riu ukona ni wanjia wakinya handu andu makona mbeca ici maragwikiria tari woraria. Andu mitambo-ini ya kiriu na muno ni matharikagira andu aria makoragwo magiteithia aria angi. Hihi ni mitaratara iriku uhuthagira ya gutigirira ati wahingura Facebook uguo kana Twitter kana mutambo uria ungi o wothe wakora urumitwo ati ni uhotaga kuga ke ndigane na maya ni thie na mbere no uria ndireka? Ndimakaga ni ndamenyerire riu warie warikia ri ukwaria ciakwa muthi rucio ri citigakorwo ho. So I got used to it, ngimenyera riu di matini affectaga no tene ni ngiarigagwo ni depression, but nowadays ndi mwega, ndeithagia wakwaria karia wako kenio ni ndu cio ukamwe encourage nake guteithia ri agateithikira hau, but the majority ni aria magusupportaga. No o wira mwega ri ni ukoragwo na andu aria marauyukia na andu aria marauhura. So ngikora tari na mundu rakuhura ri umenye hena kasoro handu. Wanja akoretwo agiteithia kwa ihinda ena kioneki? Ningona ngoro ya ciana muno ingihota guteithia ciana ta ici tondu nikoraga story cia ringi mwana nyina ni akuire agaikara na ringi na step mother kana ena step father uramu mistreat. By that home I mean ti okay kare mwana ungihota guka ena handu safe agiuka agaikara akaria akahuna comfortable akaima and goes back to the society. That is my vision. Kiu nikio kioneki giakwa. Wiruteri wa wanja wa kuhimbiria andu aria matehotete na kuhota kumakinyukithia ikinya gwa ikinya thiini wa muturire. Undu ucio niguo uracungiriria umuthi tukurane wanja ta Njamba. Nungari wa Mbui, Njata TV.